Ocio ri ni kurari hanu na ruhonge rwa Kenya National Human Rights Commission ni rutariirie mitaratara iri andu megukorwo makirihwo. Thirikari ni ihimbiirie horo president ni awaritie mutongoria wa kiama kia ODM Dagitari Oburu Oginga na Kenya waritie no uhoro ndurario kurika tutirario horo wa aria moraganire tutirario horo wa aria mageranire ngero eno no ni turario horo wa kuri handu aya kumagiria maithori ni turarumirira njira iria njega. Wa mbere ti ũru bũrũri gwĩciria andũ acio either moragirwo kana makiumia magakorwo mũndũ rĩngĩ ndarĩ na kũgũrũ kana nĩ kĩonje nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano. Koguo nĩ ũndũ mwega rĩu nĩ rĩciria rĩa bata gwĩciria aciari acio na family icio. Thĩna harĩa ũrĩ nĩ atĩ nĩ tũraruta wĩra ũcio manuthu nĩ gũkorwo tũrauga nĩ tũrenda kũrĩha no na gũkĩrĩhagwo ona no ndĩrigua ngĩũrio ciũria andũ aya maratuĩka nĩ makũrĩhwo tukona nĩ andũ anini gũkĩra namba ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩumizwo nĩ thirikari. Koguo no twende makorwo marĩ comprehensive kũrora andũ acio othe nĩ mũtaratara ũrĩkũ marahũthĩra nĩgetha moyo mũndũ wothe kuma Mombatha nginya Gĩthumo nginya gũkũ gwitũ Mount Kenya kana ona kũrĩa Rũndua tũtingĩenda mũthutũkanio. Mũndũ wothe wa affectirwo nĩ maandamano nĩ agire gũkorwo agĩkĩrwo na twarũthire tukona nĩ namba nene kũringana na namba ĩrĩa ĩratuĩka nĩ ĩrarĩhwo. Ũndũ wa kerĩ bũrũri ũyũ witũ tugaga nĩ bũrũri ũkoragwo wĩ wa watho na rĩrĩa mũndũ auna watho nĩ agire gũtwarwo kũrĩa igoti-inĩ. Koguo nĩ kũrĩ andũ moire watho moko-inĩ mao na nĩ atongoria aitũ arĩa magire gũkorwo magĩtũhe good example. Niĩ ingĩiya kanyamũ handũ nĩ ngũtwarwo kũrĩa igoti-inĩ kana ingĩũraga mũndũ. Tũrĩ na kĩũria tondũ watho twĩraga mũndũ ũcio woragana kana ũrĩa waiya nĩ agire gũtwarwo igoti-inĩ nĩgetha jaji atuithanie andũ aya magwĩkwo atĩa kana nĩ kuohwo kana nĩ mbeca nĩ faini. Koguo harĩ ikinya tũtarona andũ arĩa moragire ciana citũ na nĩ monekire kamera-inĩ bũrũri wothe nĩ wamonire hau nĩ haraga kũrũmĩrĩrio. Koguo ũndũ ũyũ ũkoneka ndũrĩ 100% nĩ nuthu. Nĩ kũrĩ angĩ matoragirwo amwe nĩ manyitirwo mĩgwate na matirĩ moneka no matũcokerie ciũria icio arĩa matarĩ moneka rĩ mathire kũ. Hihi nĩ kũragwo moragirwo magĩteo kũndũ maũndũ mau nĩ mararũmĩrĩrwo. Aciari arĩa bado no marorie mwana wakwa athire kũrĩ Kamau wakwa ndarĩ acoka na mĩaka nĩ yathira ĩrĩ nĩ magũtũcokeria ciũria icio. Koguo no tũmorie meke ũndũ comprehensive amwe marĩhwo arĩa mathire makiura manyitirwo mĩgwate kana hihi family icio no icokerie ciũria nĩgetha itige gũkorwo ciĩna kĩgirĩko. Tũgĩcokereria tũgorore ũndũ ũngĩ horo wa ũtongoria wa atumia inspiration yaku no na nĩkĩ? Arĩ Professor Wangari Maathai kũrĩa gwitũ mũkũrũ-inĩ tũriganĩtie na Tetu mwena wa rũgongo. Nĩ mũtumia ona professor athire gũthomera America na agĩcoka na tũkĩmuona arĩ mũtongoria mwega mũno. Koguo nĩ ani inspire nĩ ũrĩa arũagĩrĩra kĩhoto especially harĩ we nĩ maũndũ ma mazingira na mĩtĩ tũhande mĩtĩ. Hingo ĩrĩa akoragwo kunĩoka kũrĩa gwitũ mũkũrũ-inĩ agatũrehera mĩtĩ yarĩ ya Green Belt Movement. Koguo nĩ ndamũĩ na nĩwe warĩ kĩonereria kĩega mũno harĩ niĩ. Struggles iria kana moritũ marĩa mheshimiwa mũtigaire Martha Wangari wa Maathai na mheshimiwa arĩa makĩrĩ kwa Ngiru Martha Karũa magereire nĩ moritũ manene mũno gũkinyia ũtongoria wa atumia harĩ ũrĩ kwa ihinda rĩrĩ. Hihi nĩ moritũ marĩkũ ũcemanĩtie namo ta mũtumia ũrambĩrĩria kũingĩra ũtongoria-inĩ wa gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ? Mekuo na nĩ maingĩ ti hahũthũ ũguo. Wa mbere wona waumĩra wauga nĩ ũkũrũgama nĩ ũbaranagio mũno mũrũithe witũ ũbaranagio mũno ũkaigua nĩ marakũrora ũhana atĩa. Kũrĩ andũ maugaga atumia matiagĩrĩire kũingĩra siasa siasa nĩ cia athuri. Ta rĩu nĩ tũkoretwo tũrĩ na ũndũire ũrarũmagĩrĩra atĩ ũtongoria mũno ũrakoragwo wa athuri. Koguo tũthiĩte tũkĩgarũragĩra tũkĩambagia kuona ona atumia onao no matongorie. Koguo nĩ ũraragwo mũno. Ta rĩu nĩ ũkoraga ũkĩũrio ũhikĩtio nũ nĩ marenda kũmenya mũthuri waku nĩwe ũũ
ciũria cirĩ personal gũkĩra iria mũthuri angĩũrio. Ta rĩu nĩ kũrarĩ na debate nene mũno kũrĩa gwitũ Mũkũrũ-inĩ nĩ tondũ tũrĩ na atumia erĩ marũgamĩte na Mũkũrũ-inĩ gũtirĩ gwakorwo na mũtongoria mũtumia, na koguo nĩ harĩ bloggers marambĩrĩirie kũũria ciũria, nĩ tũrenda kũmenya professor ahikĩtio nũ, mũthuri wake nĩ wakũ, na nĩ tũrenda kuona ona ũcio mũtumia ũcio ũngĩ ũrũgamĩte nĩ atwĩre mũthuri wake nĩwe ũ. No athuri matinorio ciũria icio. Kũragĩa na mbĩtĩka ĩrarĩ nene mũno na atumia rĩu nĩ maraugire okorwo nĩ kũrĩũragio ciũria icio ona acio angĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩũrio, tondũ ti mũthuri wakwa ũrarũgama, nĩ njagĩrĩire gũkorwo nĩ niĩ ndĩrarorwo kĩrũgamo gĩakwa no nduĩke mũtongoria mwega. Nake ũcio ũngĩ ũrarũgama onake mũtumia okorwo nĩ mũthuri ti mũtumia ũrarũgama, nĩ kĩrũgamo gĩake tuone ũtongoria wake. Ũndũ ũngĩ ũrĩ ho okorwo nĩ ũhoro wa ũgitĩri security, no tũgĩkoragwo tũkĩrĩ na ũritũ, nĩ ũkũhũthĩra resources nyingĩ mũno nĩgetha ũkorwo ũrĩ na ũgitĩri, nĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ umĩrĩte ũtarakoragwo ho. Goons ici ciraumĩririo rĩ, na nĩ anake aitũ andũ aitũ marĩ oro gũkũ magĩetha mawĩra nĩ marahũthĩrwo na njĩra njũru, nĩ maretwo magatwarwo mĩcemanio na makarehe thigithigi kũu magakĩrĩhwo mbeca. Rĩrĩa thirikari yakorirwo nĩ ĩra entertain goons, na tũrauga nĩ mara entertain goons tondũ matiamanyitire, mauge aya ti aitũ na nĩ mararehe violence, mathiĩ mamacirithie. Koguo gũkira kwao nĩ gwatũmire tuone makĩrĩ oro hamwe, tondũ korwo matirĩ hamwe nĩo maragĩrĩire gũkomera mũtiagĩrĩire gũkorwo mũkĩrehe maũndũ maya. Koguo nĩ tũronire goons rĩu nĩ irambia kumĩra mũno, na rĩrĩa andũ mambia kuona ũndũ ũcio nĩ ta ũretĩkĩrĩka, rĩu ona bũrũri kana community nĩ kũgĩaga na more violence. Rĩu nĩ tũrambia gũkorwo tũkĩrwo na cibũ nĩ aranjĩrĩte mũthenya ũngĩ nĩ wabatara gũthiĩ kũ make sure security yaku nĩ njega, nĩ tondũ nĩ kũgĩte iũndũ itararĩ ho cia gũkorwo andũ nĩ maronirio ona ni no hũthĩre goons, koguo na siasa angĩ makambia gũcihũthĩra. Koguo na njĩra nguhĩ ũrauga maũndũ maya tuonaga national level kĩbũrũri, Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ kwarehwo andũ, rĩu nakuo kũrĩa ground maũndũ nĩ mambĩtie kwĩcokera. Maũndũ macio nĩ maikũrũkĩte, tũramonaga taũni nene Mombatha, Gĩthumo, gũkũ Nairobi. Rĩu gwitũ Mũkũrũ-inĩ na nĩ icagi-inĩ rĩ nĩ mokĩte, nĩ tondũ ta rĩu mũthenya wa mũrũrũngano rĩ nĩ kwaihũirie andũ kũu, andũ nĩgetha maremwo nĩ kumĩra. Kũrĩa Nyĩrĩ taũni kwarĩ kũhinge gũtĩingĩrĩkaga, na arĩa marĩ kuo rĩ ciarĩ goons ciarĩ na mĩtĩ ĩno ya macembe. Koguo nĩ kuonania nĩ ũthito na karatina na ũguo kwahanaga. Macio nĩ maũndũ tũtaronaga tene. Njĩra ya kũingĩra ũteti-inĩ nĩ thĩinĩ wa ciama cia gĩũteti, nĩ mũretĩkĩrĩka? Reke tuge nĩ tũrerutanĩria na nĩ tũnyitĩrĩire kĩama, ta niĩ ndĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP kĩa our party leader Mr. Rigathi wa Gachagua, nĩkuo tũrĩ, na nĩ tondũ nĩ ndĩĩtĩkĩtie tũtireira, tũrĩ kuo thĩinĩ, no nĩ tũrahoya nĩ tondũ nĩkoretwo kũrĩ na thĩna wa 2/3 gender rule, rĩrĩa tweyumĩria atĩ tũkarorwo ta athuri arĩa angĩ, tondũ nĩ kũrĩ na ũndũire ũcio ũronaga atumia matingĩhota moka kũingĩra wĩra wene, twanga kũingĩra wĩra wa athuri. Reke tũmwĩre no tũhana ta athuri, nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tũrĩ ona meciria mangĩgarũrĩra bũrũri. Koguo korwo no mũtũnyite mbaru tũrĩ ta atumia, na nĩ mũtumia meciria make rĩmwe nĩ tũthomithĩtio nĩ ataaramu rĩmwe matihananaga biũ, nĩ kũrĩ maũndũ tũngĩona mũthuri atanona, nayo nĩyo timu ĩrĩa njega harĩ na atumia, harĩ na athuri, nĩgetha ũndũ ũrĩa niĩ ndaga kuona we nĩ ũkuona ũrĩ hau gĩikaro-inĩ, okorwo nĩ mbunge kana nĩ komiti-inĩ iria igũkorwo igĩthondekwo, nĩ harĩ na mĩario ya atumia marauga handũ harĩa nĩ tũngĩarora, nake mũthuri ũcio akauga hau nĩ tũngĩarora. Na kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ ta rĩu nĩ tuona mwaka wa 2022 thĩinĩ wa Nyĩrĩ county gũtirĩ na mũtumia watuĩkire MP. Ũngĩrora constituencies icio ciothe gũtirĩ wonire tigiti wa UDA tondũ nĩyo yakĩinirie bendera kũrĩa gwitũ. Koguo nĩ tũrehoka mwaka ũyũ wa 2027
tukorwe gwe tuli na atumia mangiuma kuria Nyeri nao makirehage mateta ma atumia akuma kuria Nyeri ona ma o mundu wothe tondu to mateta ma mutumia ingituika wa kurehe metha iguru oko ndirahetia county ya Nyeri ona miaka ya hau kabere gwiciria abunge atumia aria manakorwo kuo ni mutumia mubunge former wa Mathira wa wotha ya sorry Mary Wambui na mheshimiwa Wangari wa Maathai na mheshimiwa Murugi wa Nyeri town ko no ngoro hini ndiramis why professor atuike wa kana kuingira list-ini ya atumia acio wa mbere no hote wira ucio koguo confidence kana no ndute wira kiu ni kiuria ndiramenya ati mathina ma mukuru-ini ndiramamenya wega njiarirwo ngarerirwo kuu ngacoka ndina githomo kiega kingindeithia nduike wa kumatungatira itari na thina kuria bunge ni tondu ni kuri na biru cirandikwo ni kuri na policies koguo ndina ugi kana competence ingihota kuruta wira ucio ugo mathina ma mukuru-ini ni umoe ni mariku wa mbere ni githomo tariu average grades cia kuria mukuru-ini ikoretwo ri D-. Data mwalimu undu ucio ti mwega muno ni tondu uhoro to mwana kurikia thukuru tariu ni urakora ciana ni ciarikia no kumarikia ri agia D na D- kana E ona E irari nyingi muno mwaka urahitukire kurari na D's nyingi muno na ginya D- na E's ugakora riu ri mwana ucio ni arikia thukuru no ageria kumwethera college iria cia kuingira ndarakinyia na ni turenda ciana citu ciarikia form 4 cione mawira mega ningiathie college one mawira mega koguo mwena wa githomo ni gutikoretwo gugiuka wega ona gutirari na yoro nemwe na wamenya constituency yo ni nene muno turari horo wa mathukuru maria meku muda kahingiciria ati ni ciana cia mukuru-ini macukuru maitu gwikira ithomagira kungi macukuru ma kugwitu maria meku ni muturari horo wamo koguo tukona ni haroneka ni tugubatara kurora kiria quality mararikia makarikia naki ni tondu ni turamenya ati arikia hauri agia D agia E na D- hau hangi haguthia ati ukiciria hi niki gitumi gia kogwa gwa gikiro gia githomo na njira iyo ikorwo D na E na D- na E ni nyingi nicio nyingi reke tuge tariu handu njirigite guthie cukuru wa Thangathi hingo ndathiite ni kwari na prize giving na mwalimu akinjira ni nguheana iheo na ni aheire maratathi ndita mwalimu ni ndonire hari subject matekaga wega biu na ngira mwalimu ni ndirona subject ino iri na thina ungi ciana ici ni ihitukite wega subject ici niki ino iroka ikaga guka wega na ndatwikire wa kumenya ni makoretwo matari na arimu a subject icio koguo twita thirikari ni turabatara cukuru citu cigakorwo ciri na arimu a kuigana a subject rimwe ni gukoragwo ringi mwalimu fulani ni ringi ni ahuruka kana ni aheo transfer gukorwo kuri no nyihu warimu aria magire guthomithia subject icio taru ciana ni ciagwite muno nginya ni ndonire ngiona ha hena thina ungi ona nini download tondu ndikirio mwalimu subject ino ni magwa muno tondu nio marethomithia na mafuku mao koguo ta thirikari hau tugakorwo tumafirite kuria kurabatara gupost warimu ni wira witu to make sure kuri na arimu a kuigana undu ungi ni ati ni facilities tariu cukuru cia day school nirakora citina ina facilities tariu ungirora cukuru ta wa Alliance kana Mangu mwana ucio ari na facilities cia kuigana okorwo nta gwika chemistry practicals okorwo ni biology practicals mwana ucio ni akoretwo ari na ihinda riega ria gu practice ati muthenya wake arirereka kigenyo kia mwisho athie gwika experiment ciake ni aramenya uria arika riu akora ciana citu ona library ukoraga cukuru ici cina library njega cina mafuku mega kuria gwitu library ugakora equipped uhoro ungi ni uhoro wa mafuku ma guthoma revision books
ta kuma mwaka wa 2023 reke njuge mũmbunge ũrĩa warĩ ho nĩ ageretie gũtindĩkana na gĩthomo our former MP mũndũ agakĩheagwo mahũa make rĩrĩa akĩrĩ o muoyo koguo mũmbunge ũrĩa ũrarĩ ho nginya 2022 nĩ ageretie grade change yoneka kuma mwaka wa 2023 twambia rĩu kũhana ta gũcoka na thutha ĩto nĩwonaga ciana rĩu nĩ iracoka na thutha nĩ iracoka kwĩna ndĩ nyingĩ nĩ ciaingĩha na nĩ kũrarĩ na ũgarũrũku gatagatĩ ka ũrĩa atongoria acio maratindĩkaga mwena wa gĩthomo priorities ciao nĩ tũrona nĩ hararĩ na ngũrani koguo okorwo gĩthomo nĩ gĩkũgarũrũka nĩ tũrabatara gũkorwo twĩna mũmbunge ũrĩigaga gĩthomo mbere muno makiria na to kũrĩkia marĩkie nĩ tondũ nĩ ũrakora mbunge itũ nĩ marathiĩ makauga gĩthomo nĩ gĩa biri gũtirĩ na mwarimũ thukuru matirĩ na facilities koguo mwana ũcio no kono wa mwĩra ararĩ ho 500 harĩ orona thĩna nĩ akũrĩkia no ndarĩ na grade njega na hau niho ingĩenda tũrore marĩkie na grade njega nĩgetha mathiĩ hau hangĩ magĩtuĩke mandagĩtarĩ maitũ ma rũciũ mahote kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ thĩna wa mbere nĩ gĩthomo wa kerĩ thĩna wa kerĩ nĩ ũhoro wa maĩ tarĩu kũrĩa mwena witũ wa Kaheti na Gatũra ũrakora tũtikoragwo na consistency ya maĩ ma kũnyua na hau Gatũra mũrĩmo wa gwitũ nĩ harĩ ndemu ĩkoragwo hau na ĩkoragwo nginya ĩrĩ na maĩ mena gĩko mũno tondũ nĩ ndemu niho ng'ombe ithiaga kũnyua maĩ koguo nĩ tũrabatara consistency ya gũkorwo twĩna maĩ ma mĩberethi maĩ mega tũngĩnyua nĩgetha andũ matikarware tarĩu hena mũrimũ ũyũ thĩnĩtie andũ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũgwĩtwo H pylori mũrimũ ũcio nĩ ũroka nginya na njĩra ya maĩ na njũĩ citũ rĩa ciĩna maĩ mena gĩko tũkanyua nĩ tũrerehera thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa mĩĩrĩ koguo andũ aitũ nĩ marabatara maĩ matheru wa gatatũ tũkĩrĩkia mathĩna ma mũkũrũ-inĩ ũndũ wa gatatũ nĩ mabarabara tarĩu kũrĩa nyumĩte mwena wa Mũkũrũ-inĩ West nĩyo wondi ĩrĩa ĩtarĩ ngwe iji ĩmwe ya rami ona rĩu ini koguo warũthĩrĩrio kona nĩ tũrabatara tũgeragerie tũthondeke barabara citũ nĩgetha andũ magakĩhota kumĩria kahũa kao makorobia mao matarĩ na gũthĩnĩka rĩu no rũkũngũ kũu rũihũire barabara kwaura no ndoro na maria na marima koguo tũthondeke bara tondũ kũrĩa gwitũ nĩ kũndũ gwa kũrĩma na nĩ kũinamu mũno koguo nĩ ũkoraga kwaura andũ nĩ marathĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa mĩthiĩre tukĩrora ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ngwĩciria population ya Kenya hakuhĩ 70% nĩ mbeũ njĩthĩ hihi maũndũ megiĩ mentorship ya mbeũ njĩthĩ nĩguo nouga marĩkie na grade njegega no grade ti enough character nĩ njega kũrĩ grade ũhoro wa mentorship naguo hihi nĩ ũnyitaga itemi na nĩ maũndũ ta marĩkũ ũcurikaga namo reke tuge mbeũ njĩthĩ nĩ tũrabatara kũmanyitĩrĩra mũno reke njuge nĩ marageria tondũ nĩ ndĩmathikagĩrĩria na aingĩ ao nĩ mathomete ciana citũ cia gĩkĩro gĩkĩ kĩa Mount Kenya cokerie aciari ao ngatho mũno nĩ mekĩrĩire gĩthomo no nĩ tũrĩ na thĩna ũrĩho unemployment gũtirĩ na mawĩra andũ aingĩ aitũ nĩ mathomete makarĩkia form 4 angĩ makaingĩra college angĩ makarĩkia university no ũgakora mawĩra nĩ magire mũndũ arĩ na degree no handũ ha gũikara thĩ nĩ aratwarithia nduthi yake akona mũtu wa mũthenya ũcio koguo ndĩmacokerie ngatho nĩ kũgeragia gwĩka wĩra ũrĩa woneka no tũkĩmathomithia okorwo mũndũ ũcio arĩ atuĩke engineer rĩ aga wĩra wa gũthiĩ kũruta rĩ no tũramafail koguo ta bũrũri nĩ ndĩraigua twĩna wĩra wa kũruta nĩ wĩra wa thirikari gũthondeka mawĩra jobs creation na tondũ matingĩhota gũgĩthondekera andũ othe mawĩra makaiga a good business environment nĩgetha meyandĩke tarĩu ona mangĩremwo nĩ gũkiritĩra andũ mawĩra nĩ mararitũhia the business environment kũhingũra kawĩra rĩmwe nĩ ũthĩnagio mũno tarĩu nĩ ũkoraga tarĩu nĩtwĩrĩgĩte kuona mbica puru-inĩ kũndũ andũ mathire makĩhũrwo wana biacara rĩmwe nĩ marathĩnio mũno ona tiga rĩu arĩa mahingũrĩte ona kũhingũra nĩ kũrĩ na maratathi maingĩ na approvals nyingĩ mũno koraga nĩ ũretio mbeca haha na harĩa na no mage koguo tũngĩkorwo no tũmathondekere good business environment rĩngĩ over time nĩ magũkorwo makĩgeria kwĩyandĩka na arĩa angĩ tũgerie gũcreate mawĩra
uhoro wa gukirite mawira ta riu maundu ma industrialization nitwagire gukorwo tukimeciria ni turutaga indo nyingi muno nja ya bururi no tungithondeka iganda citu tukorwo tugika ta riu okonta toothpick handu wa kuruta nja wa bururi no tukorwo twina iganda citu twina mite ihoire guku tungithondeka nyamu icio na nitukwandika ciana citu okorwo ni tohoro wa ngirigaca ni turagura irio nyingi kuma nja ya bururi na guku Tanzania ukaigua ndiraiguire mboco cirauma na guku Ethiopia kaithio tutangirima tukorwo turi na fertilizer ciri na raithi tondu thina uri ho ni ati andu ni mararemwo nginya riu ni kurima tondu riu fertilizer igite goro mbegu ikagia goro mundu kuriha wira wake muthenya ukagia goro weka mathabu ukona mboco icio na mbembe icio warima cina goro muno na hau niho turacindirwo ni mabururi ta Ethiopia na Tanzania ni tondu okorwo ni ta fertilizer iri raithi koguo twita thirikari ni twina wira munene muno wa gukorwo ati o tugiethaga na tugikiritaga mawira mangi twina migunda tungirima kuria gwitu mukuruni na gicigo kia Mount Kenya o tugikiritaga mawira ri kuri mundu ngirima no ne umithio wagiethaga wira koguo andu ethi tumomiririe twambe tunyitirire wira haria tukunyitirira na tuthuri atongoria magukorwo mari na agenda ya economic transformation tondu mathina maria mari kuo muno mbeu njithi hari undu wa uhoro wa mitugo ni marekora mari kuria TikTok tondu nduri urona wira muthenya waku mugima gukorwo gikatia ni ugumakora riu mena mathaa maingi magukorwo mari kuria online kono muone mawira matingikorwo mari TikTok uhoro ucio wa mitugo riria mundu ari na a lot of idle time no ya affect no maiko mari busy agutinda wira maundu macio ni makunyiha nyiha ona unyui wa dawa cia mithemba mingi ni magukorwo makeherana naguo riu ndira ngunegereire kaigirire kamera eno waririe mutwiroreri hari ari na mwiroreri wa kuria mukuruini ni ngatho muno o toguo mwaigua ni niendetwo Professor Teresa Mutahi na ni ndirarugama giti kia mubunge kana MP wa kuria mukuruini ni ngwenda kumucokeria ngatho muno ni tondu wa gututhikiriria ni ndihariirie kumutungatira ni turithie na mbere na kwaraniria ni ngukorwo ngicera maturaini uria ngoretwo ngicera Thank you very much na karibu sana ndu wa gwitikira guka na kwaraniria na ithui na kwaraniria na mwiroreri na kumuthomithia horo wa ihoto ciake na mieke iri kuma kiria kuri mbeu njithi ati mundu enyitirire o hari ari no ndagate mwihoko wa rucio thank you very much ni ngatho muno mwiroreri hau ni tugutirira tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umothe tukunyitanire na Professor Teresa Mutahi ni kwa kuma kuria mwena wa Mukuruini county ya Nyeri ni mutongoria wa mwena ucio na ni wakeigua matanya make na kioneki giake ni gutigirira ni ateithiriria na njira nene maundu-ini megie uthii wa na mbere mwena ucio njitagwo Njoroge wa Kimani nginyanagia na hau ni tugwikirira gaturumo tabarira ya muthenya wa umothe mwathani akurathimia akumenyerere na gutheremie thank you very much Meme TV muthegi wa ruriri. Wajua tusemani ati ndoa mbati. Mimi naamini ndoa ni ushindi. Na ushindi wenyewe bila juhudi. Utoboe ando mambo niyapendayo sasa. Nikae nyumbani, nimpike mume wangu nimsubiri aje. We create such moments. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Usijisumbue. I know you feel guilty too. Wanzero. Yes, exactly that's it. Mwangalie kwanza anavyojichekea kwenye picha. Nataka focus on being my wife. Achana na mtandao. Yeah, mama, I can't have a divorce. Nani mkwambia mimi? Sama nafanya hivi ili kufundisha lesson. Singependa kuona ndoa yenu ikivunjika. But trust me, I will fight for her happiness. All the way to the very last. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. Star Times. Enjoy digital
hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite, murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana, murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku, ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Every future begins somewhere. Sometimes it begins here. When money begins to move, so does prosperity. From biashara to biashara, dreams finding their rhythm in everyday hustle. Through a generation that sees opportunity where others see risk. Building wealth in ways the world has never seen before. Through the people who keep the engine running, planning today while securing tomorrow. Turning ambition into legacy and ideas into the future. Across oceans, across time zones, prosperity always finds its way home. When prosperity moves, it lifts everyone along the way. Ulimu National. Prosperity for all. Forever. Tafarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Yene gwenda gayumenyage nigenaga muno niwe tondu ni ujikaga wega na ukanyenda hingo ciothe. Hallelujah. Muriega andu aitu, njitagwo Evangelist Lucy Wangũnjiri, tugikoragwo nawe hindi ya itaha ria muoyo kiumia rucini thinacara kinya thaa 4. Jehova aneka maundu manene, Jehova aneka maundu motugi tondu wa tha ciake. Na riu ni undu wa tha ciake nyingĩ, Jehova aratũma tũgĩe na itaha ria muoyo thiini wa Kameme TV. Ngukagira Sunday morning day chaplain gwa Kameme radio, na ningĩ ngoragwo ndi general overseer wa Prayers Beyond Boundaries Ministries, tukihunjia na tukihoya iguru ria bũrũri na mĩciĩ ona ni undu wa kanitha wa Kristo. Atiriri, ni njũĩ undu uyu ni urakurathima, na no nyende unyitirire program ino nigetha ndikanage. Ni turabatara Ngai, turagikwandikira tugakwira tu support, soka muhuko tu support nigetha program ithie na mbere. Umuthi tukurikia thaburi 33 tukoretwo tukimirora wega, na kiugo kiria kiratutongoririe tukiambiriria muno ni haria muhari wa 12 ati kurathimwo ni bururi uria Jehova ari we Ngai yaguo. Na riu tondu ni twitikitie uguo na tukahoya, umuthi tutigithie haria muhari wa 20. Muhari wa 20 ugaga ati twetagirira na tukehoka o Mwathani. Ithuĩ gweterera na kwĩhoka o Mwathani, niwe mututeithia na niwe Ngai itu. Ni kurituhire Wangũnjiri mawĩra ni magire, Wangũnjiri bũrũri kuhana, Wangũnjiri irumi, Wangũnjiri andu kwaga gũtĩa Ngai, andu kuriganĩrwo kwĩ Ngai wonaga. Ni kuritu no kwarituha Ngai ndarĩ oiga atiriri, kũngĩkarituha andũ a Kenya, niĩ
ndi Ngai wanyu nĩ ngamũtiganĩria. Ngai ndatiganagiria na andũ arĩa ombire na nĩ arĩ bata nao. No andũ aya rĩ mangĩnyihia mahoe na magarũrũke. Nikio tũragarũrũkĩra Ngai thĩinĩ wa itaha rĩa muoyo thĩinĩ wa Kameme TV. Mũhari wa 21 ũroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Ngai ũyũ nĩkuo ngoro citũ ikenaga. Our hearts rejoice thĩinĩ wa Mwathani ũyũ. Tũikaraga twĩhokete rĩtwa rĩake itheru tondũ we nĩ mũtheru rĩ. Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru, ndenda nduma Ngai nĩ mũtheru, nĩerire Musa nĩ mũtheru, mũthamaki wa thamaki. Tondũ nĩ mũtheru nĩ ithuĩ nĩtũtigane na ciĩko cia waganu nĩgetha ũtugi na tha inyitĩrĩre mĩciĩ itũ, bũrũri witũ tũhote gũtwarana na Ngai. Nĩguo tondũ Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Mũhari wa 22 thĩinĩ wa itaha rĩa muoyo Kameme TV maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, wendo waku ũrĩa ũtathiraga rĩ no tahukaga, wendo waku ũrĩa mũingĩ rĩ wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani, na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũiga kĩrĩgĩrĩro gitũ harĩ we. Rekei tũhoe. Na niĩ nĩnjĩtĩkĩtie mahoya mũno, nĩnjĩtĩkĩtie no ndinde ngĩhoya nĩkĩ tondũ gũtirĩ handũ ndakorwo ngĩhoya ngĩigua kamũgambo gakĩnjĩra Wangũnjiri kira rĩu ndirakũigua, Wangũnjiri ndirakũigua. As long as Ngai ndarĩ aria agatwĩra ndiramũigua, we continue in prayer. Tuthiaga na mbere na kũhoya o ũrĩa tũrakaĩra Ngai tondũ nĩwe watwĩrire tũkahoyaga. Koguo he is a gentleman, matũ make nĩ matũiguaga. Mũndũ mũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai na ũũgĩ wa Ngai akiuga atĩrĩrĩ na Gĩthũngũ, hours with God makes minutes with men effective. Atĩ ũngĩikara mathaa maingĩ ndagĩka nyingĩ na Ngai mũkĩiguithania mũkĩendana ũkĩhoyaga, ũngĩikara ndagĩka nyingĩ na Ngai rĩ thĩinĩ wa mĩhang'o yaku na maũndũ maku rĩ ũthiaga ũgacĩrĩte. You become effective. No ũtangĩenda kũgacĩra. Ithuĩ to nyende kũgacĩra kĩhiko-inĩ gĩakwa, ithuĩ to nyende kũgacĩra maũndũ-inĩ makwa, ithuĩ to nyende kũgacĩra ngĩkũrehere itaha rĩa muoyo thĩinĩ wa radio ya Kameme FM na thĩinĩ wa Kameme TV. No nyende kũgacĩra. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, wendo witũ ũroingĩha harĩ Ngai tondũ nake bata na ithuĩ. Ũngĩikara ndagĩka nyingĩ ũkĩiguithania na Ngai na ũkĩaria na Ngai, maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga ũrĩkoragwo ũrĩ effective. Jehova nĩ ũrĩ tha. Thengio nĩ gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũikare tũigĩte kĩrĩgĩrĩro gitũ harĩ we. Ndũkĩrĩ mwega Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩgĩrĩro gitũ harĩ we, kĩrĩgĩrĩro kĩa bũrũri ũyũ harĩ we Mwathani, kĩrĩgĩrĩro kĩa mĩciĩ tondũ nĩ kũgĩire na mbu mĩciĩ nĩ kũritũ, no kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ harĩ we Mwathani. Ũkĩrĩ tha na mĩciĩ itũ nĩ twagũkumia we Ngai. Arĩa maikaraga magĩkenaga nĩwe na magakwenda magagũtĩĩa na ũtheru waku, githĩ matigarũragwo nĩwe makegwatĩra ũnene na ũtugi waku. Mwathani mĩciĩ itũ, Mwathani bũrũri wa Kenya, Mwathani mathibitarĩ hinya waku, Mwathani arĩa arwaru makuone na makwende, Mwathani arĩa mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ kũritũha ũmokĩre no macerere tondũ wĩ tha. Thamaka mĩciĩ-inĩ bũrũri, thamaka mathibitarĩ-inĩ andũ mainũke mahonetio nĩwe Mwathani, mathukuru-inĩ tha cia Ngai, mawĩra-inĩ maitũ tha cia Ngai, naguo ũtugi waku rĩ ũtũigane tondũ we Ngai nĩ ũrĩ bata na ithuĩ. Nĩ twagũkumia na tũiga atĩrĩrĩ ndũkareka bũrũri ũyũ ũhuke. You never let Kenya go. Oya ũgoci gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo ũgĩka maũndũ manene rĩtwa-inĩ itheru rĩa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Twahoya twĩtĩkĩtie Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Rathimwoi. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Kila macheo, Wakenya huondoka majumbani kwao kuelekea kazini au kwenye shughuli zao za kila siku
kila mmoja akijitahidi kutafuta riziki na kukidhi mahitaji ya maisha. John Kimani ni kati yao. Yeye hutegemea gari lake kuchuma kipato katika eneo la Eastern Bypass, kaunti ya Kiambu. Tofauti na ilivyokuwa hapo awali, sasa ameacha kutumia petroli na dizeli na badala yake ameamua kutumia gesi kuendesha gari lake. Kutoka niwekewe gas niko na miezi 6 sasa, na kutoka nianze kuendesha gari ya gas naona iko na faida kubwa sana, manake gas ni nusu ya mafuta. Pahali nilikuwa natumia petrol station nikiweka mafuta ya 4000, sasa hii ninaweka 2000 na chapa the whole day. So inabakisha pesa mzuri na iko sawa kabisa juu sasa hata gari iko na nguvu na iko na bio. Kimani anaeleza jinsi alivyofikia uamuzi huo baada ya kulemewa na gharama kubwa ya mafuta, akisema hana mpango wa kurejea kutumia petroli au dizeli. Sasa petroli ni kama ulikuwa unafanyia mafuta kila siku, juu hizi gari zinaweka 2000 inakunywa 6000 kwa siku. Na sasa kutoka niweke gas inakunywa kama 2500 ama 2000. So unaona ile pesa yote ya mafuta inarudi upande ya mfuko. So unaona faida, at least utazaenda na ngiri 3 ama ngiri 4 kwa siku. Lakini mbeleni ulikuwa unaenda hata na 200 ama 300 juu ni kama mafuta unafanyia. So iko na faida kubwa sana kuweka gas, inasaidia mwenye gari, inasaidia driver na pia inasaidia mambo mengine ambayo ina mahitaji ya kila siku. Katika kituo cha ubadilishaji wa magari kutumia gesi cha Autogas kilichopo Githurai 44 jijini Nairobi, tulikutana na Kerema Kishanto, afisa mwandamizi wa kampuni hiyo, ambaye anasema mpango huo unaendelea kukubalika kwa kasi kutokana na manufaa yake ya kiuchumi. Autogas ndio tulianzisha hii business. Sisi ndio pioneer hii business. Sisi ndio tulianzisha, and this is a company. We don't go shortcut, we go the process. Na ukiwa na shida, tukikonvertia gari kwa leo, tunakupatia warranty ya miaka 2. Ikikuletea shida katikati ya hiyo miaka 2, sisi wenyewe tunabadilisha bila wewe kulipa hata shilingi. Tuko na karibu gari 15,000 tumeconvert Nairobi County. Gari zote za EFI tunaweka zote, za petrol, za diesel tunaweka zote. Kabla hatujafanya conversion, tunaangalia kwanza gari kama iko na shida yote ya engine. So kuna kitu inaitwa inspection ambayo tunafanya. Kwa mfano umepigia simu kama wewe client, ulikuwa booked, hiyo gari inakuja kwa workshop, tunafanya kitu inaitwa inspection. Inspection sasa tunaangalia engine, ni kama tunafanya diagnosis ya whole system. Tunaangalia all engine system, engine situation ya gari vile iko. Kama gari yako itapita inspection, then we'll advise you to proceed with the next process ya payment so that we can do conversion. But in case it fail, we'll give you a report, na kupatia report ya conversion, ya fail, ya issues zenye utaenda kufix. Ukienda umalize utengeneze urudi hapa, then we can do a re-inspection again to confirm ile vitu ambayo tulikuambia ndo katengeneze zimerekebishwa na gari iko sawa. Miongoni mwa maswali ambayo yamekuwa yakiibuliwa kuhusu matumizi ya gesi kwenye magari ni swala la usalama. Hata hivyo, Wakenya wanahimiziwa kutopotoshwa na taarifa zisizo sahihi. Wataalam wakisisitiza kuwa magari yote yanayobadilishiwa mfumo huwekewa vifaa vya usalama vinavyokidhi viwango vilivyohitajika. So the safety of this system is too high compared even for that of petrol. It's very high. Watu wanasema ati gari mara zingine ikiwekwa gasi inachamuka, lakini labda gari yako iwe na shida. Gari yako kama haina kasoro yote, na kama iko na kasoro wanakuambia uzuri yao ni hiyo. Mimi sasa niko na gas more than 1 year nikitumia, ninaona uzuri yake. Gesi tunajua haina carbon, inaosha engine, so inasafisha ile engine yako. Hata ukitumia gesi peke yake bila kutumia mafuta, ukiangalia ile mafuta oil yako ya gari, utaangalia utaona haijachafuka kwa sababu no carbon deposition in the engine cylinder. Licha ya hofu zinazotolewa na baadhi ya watu, uzoefu wa kimataifa unaonyesha kuwa magari yanayotumia gesi yanaweza kuwa salama na ya kutegemewa mradi viwango vinavyostahili vifuatwe wakati wa ubadilishaji na matumizi. Unajua petroli iko na emission, iko na carbon. Gas haina carbon. So once we adopt the autogas system and the autogas market, it means ile carbon emission yenye inatoka kwa diesel or petrol vehicle will be reduced in a high percentage. Na hiyo inatusaidia kwa sababu pia the climate, it support the climate change.
ile climate yenye kama tulikuwa tumeanza kuharibu mazingira yetu inatengenezeka, kwa sababu sasa hatutupi ule uchafu wa carbon katika anga yetu. David Kagina, K24 TV. Wiroreri witu ni ndagukethia njitagwa Muthoni Maina na ni thank you muno ni gutwirorera. Thank you muno ni gukorwa wi supporter witu number 1 omundi di save alive na guku turi twi mwihoko kundu gwitagwa mwihoko mundi na turacemania na mutumia mwega etagwa Florence. Florence ni nyina wa ciana 4 na ni tukora tukithikiriria rugano rwake. Ni graduate wa University of Nairobi Vuria umire Westlands agicoka agiuka kwambiriria uturo from scratch rira muthuri wake aruzire muthuri wake na ndwari ya cancer. Agicoka riu agitigirwo ciana na thaici as we speak onake ni murwaru ena tumor yaba na nikio mundi twoka nigetha tubote gukora tukithikiriria rugano rwa Florence. Thank you so much na karibu sana. So that was a red flag. Ikabidi tuende KNH, Kenyatta National Hospital, for at least wa check zile checkups kabisa zile zenye zinahitajika, because it isn't just normal kwanza kukoa damu. Sorry. No, it's okay. So diagnosis came and they were like, we're sorry, he has stage 4 throat cancer. It is well. Sorry. No, it's okay. Sorry for that. It wasn't easy. You know, it's like a bombshell has been dropped on you. Kitu ya kwanza unashtuka, you're like, how? He doesn't smoke, he doesn't drink. So unajua mara kwanza you're like, no, it can't be. And you know, when you hear the word cancer, you're like, no, you know. So ilibidi tumeaccept, tukaanza treatment. And you know, the moment hiyo jina inaingia kwa familia, it's like everything just comes to a mess. Because kitu ya kwanza, my kids were very young yote. Nilikuwa ndo nimepata katoto kangu kamwisha. She was just 2 weeks. And you can imagine, nimetoka kupata mtoto na CS. My other kids are young. My spouse has been diagnosed with cancer. Now you have to take care of the babies. You have to nurse the wound yourself. And at the same time, you have to be a caregiver to my husband. Haikuwa rahisi. Tulijaribu kila kitu, because I just wanted him to live. We tried everything. We let go of everything. Our businesses, we let go. Tulikuwa na shamba 2 pale Kitale. We had to let go. My career, I had to let go, because that is my husband. For better, for worse, I just couldn't let him on his own. Ile savings tulikuwa nayo, we had to let go, because cancer inanyonya kila kitu. Kila kitu. We even ran into madeni pia, because you are desperate. We are very desperate to
to just give him a chance to live. Haikuwa mapenzi ya Mungu. He rested. Sorry, my dear. He rested. 2022 Feb, he rested. Sorry. It was hell. Hell. Because now you have to be the father, you have to be the mom, you have to be strong for the babies. When mwenyewe una nguvu. It's a lot. You have a small baby. Florence graduated mwaka wa 2012 University of Nairobi na Bachelor ya Arts Communication na Public Administration. Graduate na arutire wira nginya USIU. No muthuri wake na arwarire 2021 akigia murimu wa throat cancer. Kogwo nake Florence bindio ari na mwana wa 2 weeks. Agitiga wira, ikibidi atiga wira oke nigetha shugurikire muthuri wake na nigetha shugurikire ciana ciake. But unfortunately muthuri wake ndamake agikua. Akua na before akue bendia ndwari yake mendete indo cionde nginya na migunda mari nayo makiendia. Muthuri wake ari wira mwega muno rutaga wira wa spare parts, akendia nduka isu kila kitu magikora matina anything. Bendio mekaraga Westlands na kogwo muthuri akwe muthuri umite Uganda akithio Uganda akimuthika. By the time acokaga agikora nyomba in-laws kuria bikite moire indo cionde nginya nguo cia ciana nginya ndu. Kogwo mutumia uyu yambidire ambie ringi from scratch atena kindu. Imagine mutumia na ciana inya kareka nini ndagwo na bindi kena wiki ta igiri ugu muthuri nakua atigwa atena kindu na wira ni atigire nigetha kiamenyerere muthuri wake. Nogu nigu Florence akorirwo akuthi mwi wako gukura na riu arekara ona ndegitanda de mattress de irio de anything. Ugu niguo athire mwihoko akembia from scratch. Mwiroreri witu ni thina munene muno tondu riu akoretwo agikara bana nurone na nginya maratathi make ma university ena ciana ni weroreretwe iguru ni ciana ici ciake gutina mundu amutethagia. Ni story ina kieva muno ya Florence. I had in-laws. In-laws from hell. Sorry to use that word. In-laws from hell. Instead of just offering me even a shoulder to lean on during that trying moment, they just came. All they were after is the household items. Just carried